Mwithayo andũ a rũrĩrĩ rwitũ o hamwe na arũmĩrĩri akwa a Kenya Diverse Culture o ta mũtugo twacoka o rĩngĩ na video ya ũndũire. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, ngwenda tũthome ũhoro wa marĩtwa ma Gĩkũyũ. Gĩkũyũ kĩega, ũrĩa ũngĩta kĩndũ na Gĩkũyũ, tũtekũbũthĩra kĩng'eno, tũtekũbũthĩra kĩthweri, no ngwenda tũthome maũndũ macio na Gĩkũyũ. Na tũtegũte kabinda mũthikĩrĩrie ngũkũria tu wĩtĩkĩre gũ subscribe, wĩtĩkĩre kũ like video ĩno, na wĩtĩkĩre kũgayana na ithuĩ woni waku wĩgiĩ marĩtwa maya tũthiĩte gwĩkĩra. Koguo, karibuni mũno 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 na mwĩtĩkĩre gũ subscribe. Rĩtwa rĩa mbere rĩa Gĩkũyũ nĩ Ngũcũcũ. Ngũcũcũ. Yacii. Na ũũ na cii na ũũ. Nĩ ngũ na cũcũ. Ngũcũcũ. Nĩ kũrĩ andũ megũkiuga ngũcũcũ. Haya, ngũcũcũ nĩ ng'ombe ĩtarĩ na iria rĩingĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mbere gĩa Gĩkũyũ. Kiugo gĩa kerĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ nyarũkũ. Nyarũkũ, Gĩkũyũ mũndũ ũrĩa etagwo nyarũkũ nĩ mũirĩtu. Gĩa gatatũ nĩ itungati. Itungati nakĩo kana nao, gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa anake a ita kĩrĩa gĩtagaga mbara-inĩ. Kana na kĩng'eno the four fronts. Aya nĩmo mathiaga hĩndĩ ciothe kwĩna mbara, aya nĩmo matũmagwo mbere. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi kĩrĩa gĩatũmagwo mbere. Haya, kwĩna ngerewani. Ngerewani nakĩo kĩarĩ gĩkundi gĩa kerĩ kĩa anake a ita cia mbara, nĩkĩo kĩagitagĩra bũrũri. Twona itungati kĩarĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa anake a ita cia mbara, na nĩkĩo gĩtagaga mbara-inĩ. Koguo ona kũngĩakĩaga atĩa kana atĩa, gĩkundi gĩkĩ gĩtiagaga mbara-inĩ. A kerĩ nĩ twona nĩ ngerewani. Ngerewani nakĩo kĩarĩ gĩkundi gĩa kerĩ kĩa anake a ita cia mbara, na nĩkĩo kĩagitagĩra bũrũri. Tũnyite na tũmenye ngũrani ya marĩtwa acio erĩ. Na mbere ya tumĩte he ngerewani, nĩ twona nĩ magitagĩra bũrũri matũra-inĩ na njĩra cia ũgendi, kana njĩra iria ciageragĩrwo. Kũgenda, kwenda, kũbĩtũkĩra, kana ũthii. Kana na rĩtwa rĩngĩ rĩarĩ, okay, kumanagia na ũgendi, no tuge nĩ trade. Kwarĩ na trade? Trade. Njĩra icio nĩcio kũrĩa guothe gũkoragwo kwĩna ũgendi kana kwĩna trade, nĩ makoragwo makĩrangĩra. Tume bau tũthiĩ kwĩ Baragu. Baragu nayo yarĩ njamba nene ya ita. Na rĩtwa rĩngĩ yetagwo Karau wa Mbara. Kuma kwĩ Baragu kwarĩ na ngamini. Ngamini nĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene na kĩ ngumo. Tuma kwĩ ngamini kwarĩ na nganatha. Nganatha kĩarĩ gĩikaro kĩnene kĩa ma. Gĩikaro kĩnene kĩa mahiũ, ciugũ cia ng'ombe na mbũri.
no te viste en ambre, muy querido, no te viste en ambre, en cocuria, vete que hago comments. Muna muna vete que hago comments de nuevo video, no, no, tu idea, ni que hubo kiri kukingi, que hago cuyo, un guía no ni de tu dome, cana tu meñe, que era veo, iringi, a dua que nyan diverse culture, micro mata kiwi. Kwa gongu kwa hivyo, wei pikira tuko comments, wei pikira tuko like video, you know. Na muno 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 uitikire ku subscribe the inua channel ya Kenyan Diverse Culture ngeza tutuare kirira gitoku ndo kunene na kuraya na kundu kuari. Kiwa kiu kenge ne ishoriru. Ishoriru ni handu ha guthakirwo ningi ni twana ni kugwetagwo ishoriru. Narĩo inegene inene kana inegene rinene rietagwo kibibi kana kibibi narĩo ma ningĩ gũkũringana na mũtamũkĩre waku no niĩ ngũtamũka nĩ kĩbĩbĩ nĩkĩo kei KI BI na BI no ayo ĩna gakombe harĩ igũrũ koguo meaning nĩkĩo tũramĩta kĩ ona b na i na kakuniko baria guiguru nitaka v ketha riko riria gikuyu ritike kibibi kana kibibi ni inegene rinene na muthikiriria wakwa ndigwiciria gukite na umo uguo thiini wa channel ya Kenyan Diverse Culture gukwiria uthii na mbere na kunyitanira na ithui na ucio niguo muthia wa video ito ya muthenya wa umuthi na ngurie tugetikire gututiganiria na tugetikire gutiga TV ino ya Kenyan Diverse Culture ni amu ni guku kuria tukathomaga gikuyu kuria turathi twikuritie na kumenya gikuyu na kuria turathi tuganitie na akorwo kuna muyuthi ero uguo nja na ni umui na ni we no wende gukorwo akirumirira mwire oke tunyitanire ta njamba cia gikuyu na nigetha tucokie rui rwitu mukaro tuthome o tukinoranaga tukorwo ni ithuĩ tukietha magutunora nigetha turikire na kirira-ini gitu piu kirira kia maithe maitu na nikio kirira kiria kiega na gikaru na nginyanagia na muthenya ucio ungi muthikirire ngukwira tigwo thayu na ngwire ni thayu.